Mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau abangĩte kũgemia taũni ya Murang'a na marangi ma kabisa uge ũrĩa arahũthĩra kuoha andũ a Murang'a mamũnyite mbaru ihenya-inĩ rĩa kũgeria gũturukia Mwangi wa Iria ta gavana wa Murang'a gĩthurano twerekeire. Kũringana na mũbango wa timu yake, Gatũrũ Kohoro mũthenya ũcio kararĩ gakorwo kĩharo-inĩ kĩa Ngumo kĩa Ihũra mambura-inĩ ma kũrugũria manifesto yake. Ona ikĩte ihoya rĩa kũria ahũthĩre kĩharo kĩu ciumia igĩrĩ thiru, atũngirwo nĩ kĩmako atĩ thirikari ya kaunti na mũbango wa gũkorwo na igongona rĩngĩ rĩrĩa taugĩte nĩ rĩrĩkũ. Thutha wa kũimwo kĩharo, Jamlek augĩte atĩ igongona rĩake akarĩrũria kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi. Rĩrĩa twaimwo kĩharo na kĩharo kĩu gĩtirĩ mũndũ mbukĩte, nĩ kũgeria hihi marageria gũtũnina hinya kana kũgeria gwĩka maũndũ marĩa magũtũraga ngoro, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a kaunti ya Murang'a rũgendo nĩ rwambĩrĩru. Gĩtama gĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na nditi ya mwanya, kuona atĩ aya erĩ arĩa matonanaga ritho kwa ritho marenda kũrirũkia tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kũhũranĩra gĩturwa kĩu. Na tũtirĩ handũ tũkũrũgama kinya tũhakikishe andũ a kaunti ya Murang'a yothe maũndũ marĩa mathĩna marĩa matwĩ namo mothe nĩ mokĩrĩrio wega twoya thirikari njerũ ĩno tũkuoya mwaka ũyũ ũkĩte. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Mwangi wa Iria na Jamlek Kamau gũkorwo na ndũgamano. Thiriti yao ĩkoretwo ĩrĩ ya gwĩkũanĩra, kũhahũrana na kũirana. Jamlek akoretwo akĩruta thirikari ya Iria mahĩtia ihinda kwa ihinda, nake wa Iria akoretwo akiuga atĩ Jamlek nĩwe ũcogagĩra mĩrũrũngano na mĩgomo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo thirikari ya Murang'a yonekane ta ethaĩrĩire wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.